mau mahiga mau cuma iracomorwo guo hema-ini akageria kuringwo nayo uguo akegita uguo bodyguard yake ogoka akaigirirwo ya ng'ong'o no ni Gachagua nginya agithie rungu wa ngari akiguire ni gutegwo ategirwo Gachagua athie agwa ngari-ini na akigeria gutegwo riu ni haha bodyguard riu ehera tondu ni aigirirwo cuma ya mugongo na ni cuma ya hema tiga cuma kandi 8 kana D10 cuma ya hema riu bodyguard amba kuga ati mbe otige nie ngithare muoyo wake wakwa Gachagua ringa thi Gachagua kuringa thi ngari yake ndingihingũka Murata wakwa our former MP uria wabomithirie siasa tondu wahete wira wa Uwezo Fund niwe wajoire ndisi amani wa Nduthi akini mentor no riria athire murengo ria rathike muranga guona haha no tutire twamena tuturite twi ndugu rekei tuhurire mheshimiwa Peter Mungai wa Mwathiro oke take the protocol au haki sana karibu. Thank you very much. Asante sana. My honor, the People's Deputy President, hamwe na atongoria aria othe meku a kanitha, family ya Erastus mwene Limuru, hamwe na atongoria aria othe athure kwa jumla, andu aitu aria mukire nigetha tumagarie Erastus na wendo muingi na uingi wanyu muriega. Geithia yugu, our God is good and all the time. Aya, mine yangu itakuwa chache kiasi. Walio na njira nguhi ni undu wa uria itu rihana na ni undu wa gitio kia Erastus na ni undu wa andu aria mokite gutucerera. And because we are visitors to twina ageni ni twagirirwo tuige decorum uria tukoragwo. Tondu gugu tukoragwo turi andu wega na tukoragwo twendete ageni. Ona ageni mathi ni tukonana. Gwenda kwanjiriria kuheana ndumiriri yakwa ya rambirambi kuri family ya Erastus ni njui ni ndirari kuira na ndamuhe pole ciakwa na ndira kinya pole cia Deputy President wa the people na andu aria angi marandumite na njuge Erastus arari Gen Z utaretigagira arari no rume muno na ni arakiritie horume akagia na wendo na ndoigo tondu Erastus ana ngora handu akanjira igurukia gicicio muthene ni ndirenda magana meri ndendo gukugeithia tondu nyenda kugeithia maguta gwiciria ni arari na ritana kama ogoria either within this place kana hihio kuria kungi arakiri uguo ni mwanake urari na gitio kia ngoro muno no nani what I can do ni guteithia family yake ona kwina thina uguo kuhana na ndimwire mwathani ari ogitini na niwe ukuhota kumugiria maithori ni tondu ithue ni tukwehera guku wona twarikia kuhurukia Erastus no mungihoka mwathani ithue na twathie egutigwo na inyui umuthi rucio 24 hours thiko ciothe mumuturire na mumwire agirie maithori ma ngoro na ma mwiri wo family mwitekere pole yakwa na my family ore ndamwirire na njuge ni undu wa cigwa iria ndiragweteirwo na twaria na Deputy President ndirerwo handu hau o kwagwetwo hena gathina ga thitima na Erastus arari mumandu no gramutumire handu na ndumurihe na maji ni ndiroyete jukumu already Rigiji we are going to sort it out na ni macokera haha na ni twaria nawe
na woiga we will sort it out. Uguo ihoya riu ni ria coka ugerera kuri nie na munene wakwa witagwo Rigiji. Ndamwita munene ndareke inde mwire gutiri undu utacenjagia. Gutiri undu utacenjagia. Tondu njamba ĩno hĩndĩ ĩrĩa yokire gũkũ Limuru yangunire kinya ngĩgwa thĩ hagĩcora kamwathi. Nĩguo kana tiguo? But arĩ na ũrĩa ekaga na he worked very hard. Nĩ arutire wĩra mũritũ ũtũmaga kinya ngecokera ĩkaigũthiaga atĩa. Kaigũthiaga atĩa atĩ no ũrutĩrwo wĩra nĩ mũndũ ũcoke ũmũthinĩkanie. Kwani kunaendaga namna gani? Na mũgĩthondeka thirikari, Your Excellency, na thirikari ĩyo ĩrakinya harĩa ĩrakinyire nao maragũthinĩkania. No gũtirĩ ũhoro tũkuga ũguo ndera family ya Erastus kwĩ Ngai matu-inĩ. No ũcio nĩwe ũgiragia andũ maithori na akoya ta mwathi agũe akamũcokia, agakuoya agakũhe riri. I was very surprised. No goi mutiwe. Nĩ iyo anga thikũ 2 kana 3. Ona tuthigari tũrĩa arana tuo tũtatũ nĩ tũroirwo. Numaro ndari na ndĩrokire kũrĩa ndĩrera andũ thigari nĩ watunywo. Maroiga thigari yaku number 1 nĩ. Na andũ aya me haha tondũ Ngai akũgereria wendo wake kũrĩ andũ aya. Tigana nao. Na wewe mbeũ ya Ngai na ndũkũma. Na ndoiga ũguo tondũ barere tũrũĩte nake ndĩrĩ ithabu. But today nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo rũrĩrĩ. And me am proudly Kikuyu. Proudly Kikuyu. Nĩkĩo ndĩrathiĩ kwaria Gĩthweri ngagarũra ngacoka. Twahunjĩrio nake. Bible yathomwo nake. We wĩkĩ? Waciarirwo wĩkĩ? Rĩu ũrĩa Mũgĩkũyũ. Ona ũkĩeherera thĩ ũgakorwo wĩkĩ? Nĩ wĩtĩire ũkorwo Mũgĩkũyũ. Yes. We are proud to be who we are. Na ithuĩ tũtirĩ ageni Kenya. Ithuĩ tũrĩ rũrĩrĩ rũmwe rwa iria nyingĩ twagĩrĩirwo nĩ kũnyitana nacio na nĩgetha bũrũri ũyũ ũkũre. No andũ mathiaga kwao ũkaigua nĩ maria gĩkwao. Ona gũkũ wenda gũtwarĩria gĩkũtwarĩrie. Tondũ ndĩronire president yathiĩ Moiben. Ndĩronire aria gĩkalenjin. So the point is tikamake maũndũ nĩ mekwĩiga. We ndũkamake no ndĩ mwega. Ndakwĩra atĩrĩrĩ na mũthikĩrĩrie. The current situation. Bana.
Guys. So guys, kimeharibika, maziko nimagethũkana ũũ nĩguo maũndũ makĩhana maũndũ umeharibika bwana. Gari imepigwa. Imepigwa sana. Gari zimeharibiwa. So wero ya Kikusta TV uko niko maundu makihana. Na haha niho ira kuri kiuma. No ni ria gikorwo mathiko magithukana. No agikiona rigathi ni agikorwo akihurwo na mahiga. Ndioragwo. Ndanoragwo. Komurori wa Kikusta TV uko niko mathiko ma Erasta. Duati mwene Limuru magikorwo magitharara na maundu magithukana njira tayo ngurikanio reke guku ni mwena wa Limuru na riu gwakihana o ta urigathi ona ndanakire ko agikorwo agikiaria ko niguo gwakihana thutha wa gicanjama kiu giothe kuria mbere turakiona tukirona maundu mangĩ So guys, ugu niguo maundu makihana guku mwena Video tuoira ciothe akihena. Wa we tuthie wararari ogua ugu niguo mathiko magitharara mwirori wa Kikusta TV. Ugu niguo mathiko magithuka.
Oh, thank you. Anake mama okara no oya ariko marahura andu Mwathi nä kä gä atåma arä he andå wenda gå ikarä te harä atongoria nĩgetha ahote kũ SMS kũhũra thimũ na kũrĩha andũ bara nĩ atũtigithĩria ũgui mathiko nĩ ma Erastus na tũkwenda nĩ ũhiki tũgũkĩte aca nĩ ũhiki tũgũkĩte tũkĩte mathiko koguo ũmaraya ũcio naguo ndagatũrehereria ũna wa ciringi onembo ithuĩ tũrĩ aregathe ithuĩ tũtigacenjia mũrũgamo wa aregathe atuondore Uriya niwe wĩta Mauti Kenya gutiri undu kana kuhana guku ni gwitu ithuĩ tũhoyaga
Akitukura atukure. Gacagua nĩ witũ. Mũthũkie maũndũ kana mwĩke atĩa. Gacagua nĩ witũ. Gacagua nĩ witũ. Nĩ witũ gwĩciarĩra na gwĩthurĩra na tũtiramũte. Mũthũkie magongona kana So erori ya Kitu Star TV. Ũũ nĩguo maũndũ makĩhana. Haha nĩho Gachagua magũgĩikarĩte. Wagĩkĩona ũrĩa gũkĩhana. Mauna ngina hama. Werorwo wa Kitu Star TV. Ũũ nĩguo igongona rĩa mathiko ma Erastus Mwene Limuru magĩkorwo magĩtharario. Nĩ nyanake iria cigũkĩenda gwĩkorwo cikĩhũra rigathĩ wa Gachagua. Haha nĩho ithandũkũ rĩgũgĩikarĩte na ndagĩka ya kũhurio rĩa kĩhurio ndagĩka nĩ ũgũkĩona ngina itĩ ciothe ũrĩa cikĩunangĩtwo. Na ũũ nĩguo maũndũ makĩrĩkĩrĩria gũkũ mwena wa Limuru. Ũũ nĩguo maũndũ makĩrĩkĩrĩria. Haha nĩho ithandũkũ rĩkiuma. Nĩ gũkĩona ngina harĩa mbica ĩgĩkoretwo ĩgĩcurĩtio. Nĩ haha ũguo kũragĩtuĩka nyanake icio nĩ cigũkĩrĩhĩtwo. Nĩ gũkĩona ngina itĩ acakai othe arĩa magũgĩũkĩte mathiko o mũndũ nĩ kũgagaya. Na nĩ wagĩkĩona ngari cia rigathĩ ũrĩa ciagĩkorwo cigĩkĩhũrwo. Koguo mwĩroreri wa Kitu Star TV, ũguo nĩguo maũndũ magĩkorwo makĩrĩkĩrĩra gũkũ mathiko-inĩ ma Erastus Mwene Limuru. Mathiko marĩa magũgĩkoretwo makĩgemetio nĩ atongoria ngũrani. Ngina mũndũ ũĩkaine ta Rigathĩ wa Gachagua akiuma gũkũ, Karũngũ wa Gathang'ũ akiuma gũkũ, na magĩkorwo makĩhũrwo. Ngari ciao ciakĩhũrwo na ciagĩatũrwo icicio. Mwĩrĩ naguo ona igongona rĩtinagĩkorwo rĩgĩthira. Haha thutha wakwa nĩho mwĩrĩ ũkiuma. No igongona rĩu rĩothe nĩ rĩagĩkorwo rĩgĩtharara na rĩu maũndũ makĩhana o ta ũngĩribotera gũkũ kwa Kitu Star TV kuma mwena wa Limuru. Ngarariga niĩ ngĩtwo DPP. Ahora wekĩte ũguo nĩ maũĩ. Mũrawekĩte ũguo nĩ maũĩ. Niĩ no ndigwo na ithe witũ ndangĩrigwo. Nĩ akuĩrwo na akuĩrwo. Tuma na thayũ. Ũgakoma agacoka agatonya akahanda mbegũ. Arohotwo thĩinĩ wa Mwathani. Ngomora tũmano tũmwo marima maduma tondũ Ngai nĩ arĩ hinya nĩ aiguaga ihoto. Tũiguĩre tha mũthamaki wa Rina wa gũtũũra. Ririkane bamĩrĩ ĩno mũthamaki wa Rina wa gũtũũra. Nake weka ũguo Ngai mũtũme onake marima marĩa maduma Jehova. Ndagũta wĩkĩre nyaga mũthamaki wa Riri. Na waiguaga tha ciarĩa mararĩra ndungata ciao. Kũrarĩra nĩ tondũ wa bamĩrĩ ĩno Mwathani. Nĩkuonera tha wĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku cia ũnene. Hii ni demon katika jina la Bwana. He ought to die. There is Jesus Christ in heaven. It is very bad. Hamarĩtwa njĩtagwo Karanja wa Mũcai kana Shujaa. Nĩ niĩ ndĩrarĩ ũmwe wa chairman a committee iria tũrarĩ nacio. Ndĩrarĩ chairman wa committee ya mwena wa Limuru na committee cia mũico tũrakĩnyitana na committee ya mũciĩ nĩgetha tũhote kumagaria mũrata witũ Erastus. Njuge kuma rĩrĩa twambĩrĩirie mĩhang'o ĩno nĩ tũthiĩte wega. Mũciĩ ũyũ nĩ ũceretwo nĩ andũ aingĩ a ihonge ngũrani na tũtirĩ tũrakorwo na thĩna. Tiga gatu kanini karahĩtũkire mũthenya ũrĩa kũrenjagwo irima, tũraigua kwĩ andũ monekana nĩ mekũheaga anake mbeca na tũrakiuga hihi no ũrĩa ateti magĩceraga na ũhoro ũcio ũrathira. Nĩ tũrokire gũka na twambĩrĩria mathiko na mĩtaratara yothe yambĩrĩria, aria makĩaria na twatwarithia mĩhang'o ĩno ya mathiko nginya harĩa kanitha yarĩkia gwĩka igongona. Na yarĩkia gwĩka igongona niĩ kĩũmbe nĩ niĩ ndoya kwarĩrĩria nĩgetha twĩte ateti na ageni arĩa megũtũcereire. Ũmwe wao mũnini wa mũnene wa bũrũri ũrĩa ũraimire wĩtagwo Rigathĩ wa Gachagua, na nĩ kwaria atongoria erĩ kana atatũ, na hingo ũrĩa warĩ mũmbunge wa Limuru Peter Mwathi akorwo akĩarĩria andũ. Nĩ kwagĩa na andũ moneka ta maima bange arĩa mathiĩ kũhũra hama ĩrĩa gũikarĩte
munene wa bururi kana Rigathi wa Gachagua na ageni aria megutucereire njuge ni mbica yuma ya giconoko na ya thoni muno na kiha kinene kuri family tondu gutire mundu wina mwiciririe mwega ungienda ekwo uguo kwa kungigia undu ta uyu na uma na kihoto ni ati mwanake uyu arari muteti koguo ni kura expectagwo ni guguka atongoria aingi a kiuteti no thina uria munene na mutino munene ni ati ni gwakiumira mbara mothiu maria maingi tukuonaga timana kia guku gwitu na niwe thiini wa mathiko ndungiuria inyu tutaramenya muya tondu ni gukiri ageni maimaga kunene ni tuona tari mubango uma mubange munene muno tondu tene wa tene nginya kwina tiganu na ngurani cia gisiasa tutire tuona ringi mathiko marehetwo makaruta ngui ni thina tondu uyu ni mucii wa muthini undu wekwo tondu ni kwa muthini no tuge Ngai ni ekurwirira family tuthie na mbere kumahoera. We hope kiria ni tukurikiriria kumagaria mwendwa witu ni tukumuthika na kumanagia na hau ni tugukimenya kana ni tukuhoya thirikari ike na igie na guthuthuria nigetha maundu mothe magirire. Pole zetu kwa familia na ithuĩ ta kamiti ni tugucokanirira nigetha tumenye magnitude ya kiria ya hathara tuhoere family na tuendelee kuombea familia na ni tukumuhe riboti kuma kamiti twacemania. Koguo official ni nyumba invite mundu kege Gachagua mathiko mati invite nagwo mathiko ikoragwo open invitation na mundu ndangiuka muingate gutire mundu ura invitetwo kuma na mubunge wa guku the elected area MP aima guku na arari macakayaini Rigathi wa Gachagua ni aratumanite musumari wake na maundu ta macio. I think that's all. No mundu ndagakome na thayu. Ndagakome na thayu. Ngai ndakamuhe thayu. Yes. Hey. Thĩinĩ wa Mount Kenya nĩ twarega waganu, nĩ twarega waganu ũcio mĩbango ĩyo ũrĩa meka kũndũ gũkena gũtuonaga na kũrĩa karia-inĩ no maretwo kũndũ kũrĩa tũtigwĩtĩkĩra hĩndĩ ĩngĩ ona hanini nĩ twarega na tiguo andũ aitũ acio marotoma marakua na matome ngui icio nĩ maũndũ marĩa mekwo mamagithĩrĩrio maya no ndĩrona konyuma thutha wake akiuga ona gũbatiĩ kuoerwo hatua gũtibatiĩ kuoneka atĩ hena mũnene na mũnini hena mũthĩni na gĩtonga koguo kĩrĩa gwabatiĩ gũkorwo thĩinĩ kĩrĩa gwabatiĩ gũkorwo atĩrĩire kĩci ĩno Mwathi Saraud nyuma thutha wake Mwathi Saraud koguo auma na fitina na nĩkĩonire atĩrĩrĩ ndanaikara tenti-inĩ ĩrĩa yuma na nene athiĩ gũikara tenti eika nĩgetha ahote kwandĩka message akĩhũraga thimũ wa mbere rũcinĩ nĩ ekũrĩhĩte andũ ciringi 400 harĩa andũ mekũhetwo 400 koguo maima arĩu acoka arehe bagi cigana ithatũ kĩũria gĩakwa nĩ rĩrĩ mũtumia ũyũ nĩ mũhinyĩrĩrĩku mũthuri ũmwe nĩ mũciĩ nĩ mũhinyĩrĩrĩku mena ruo ngoro ũcio moka mamaigĩra kĩronda kĩngĩ nĩ kĩronda kĩa mũtumia ũyũ gĩkahona nĩ kĩronda kĩa mũthuri gĩkahona kĩronda gĩacio nĩ icio cimu cicio nĩ gĩkahona ta rĩu ithuothe twĩ kĩharo gĩkĩ nĩguo mwĩrĩ nĩ wakuo warorio mũciĩ wathiĩ gũthikwo nĩa ndaneka ũgima angĩeterera tũthikane mathiko ohio na kũbara tondũ ona ngari icio ciarĩ gĩnjini nyuma bara cikuohagio bara cikuohetio bara gwatuĩka nĩ cioka na speed mũno cingĩhota kũrũgamĩka rĩu gwatuĩka atĩrĩ tondũ tũkimo bara no tũrahũnga ndeto ũguo ndagĩatĩkĩrwo arũgame eke atĩa arie koguo no marahũranĩra nginya thimũ nĩ arũgama nĩ arĩtie ndarĩtie no mau mothe nĩ kĩrago ti mũndũ ũngĩ mau mothe nĩ kĩrago no amenye atĩrĩrĩ nĩwona irima rĩu Erastus athikwo gũtirĩ irima rĩa mũthĩni na rĩa gĩtongo onake akagera hau na rĩrĩa mũhunjia nĩ ahunjia auga atĩrĩrĩ mũndũ amenyaga tau nĩ ndingĩigua ruo rwa
mathiko to ni guka ngukite no iko ni mwana wakwa gukuite hejo no menye uritu wa mathiko koguo nake ndangimenya uritu wa mathiko na uritu wa aciari aya ruo rwa aciari aya tondu ti mwana wake ukuite kana mutumia wake ukuite no riria gekora kiratu-ini kiu mwana wake ni aguthwo ni ngari kana ni agwirwo na to maundu maya areka matigo guhiha ni ciana ciake mathiko ma muthini mundu toi mundu wina thina biyo no ni akagiko kiu Ngai aromwona ithu tukumutigira Ngai rigathe ni ariga guka guku okiharo giki ni ndina mwana uthumagira guku Bibiloni Boys agituhe mbia njega mwana tugikenerera na ithu tutiuma na thina turonete maundu maya Murang'a kumbe ni megucoka matukore maitho-ini maitu ai andu a Ngai tuonie Martin wa Janet akimuhoreria thitima neguo kumbe maundu ma megucoka moke haha wira wa Ngai aca tutingitikira giko kiu gwitu rimu njĩtagwo Mara wa Njikũ kuma ndĩgĩathithio korwo ti mũikari wa gũkũ Limuru njuge nĩ andũ mekũrĩhĩtwo ũcio ti mũbango ti by the way nĩ andũ mekũrĩhĩtwo na mũbango ũgabangwo wega tondũ ngũĩ yaima kona ĩmwe na mũhecimu akĩragwo nĩ aregire gũikara MP ũrĩa wĩkuo thaa ici nĩ aregire gũikara hema ĩrĩa atongoria marĩ athi gũikara hema wika ndandu ni egukaiguagira we ni ekumenyaga athi guikara heme wika ona mundu gwitwo Gachagua ni Ngai wa muhonokia tandu cuma yacomorwo kuma hema-ini yacomorwo guo hema-ini oka akigeria kuigirwo cuma imwe ya mugongo bodyguard wake niwe waigirirwo cuma yo ya hema ngima ya hema guo aigirirwo mugongo na ni Gachagua egutagetetwo Gachagua agwa ategwo akoma thi wa ngari yake ahonokio tu ni Ngai no tugire tu ni Ngai ni mahiga maria ukuiguaga nginya ukurigagwo andu aya kai maimire ku tondu mwina mundu haha na ndureciria mwina mundu haha no ndureciria kana nake engenge-ini ino uraigua mahiga iguru ngari ciothe ciahuragwo andu matihangio guku no ni tukua thakame yo yaiteka andu acio no makariha uria meka andu acio no makariha na muno kwi muhecimu akiragwo ucio tando niwe urugamirire guku tando ucio niwe kiuria kiria kinene niki gitumi aregire guikara hema-ini iria ahecimu wa maima na he muhecimu witagwo aspiring wa MP wa guku witagwo Robert Githiri ni akugirite muhecimu akiragwo hema-ini amwira atiri muhecimu ukawikare haria nie ni ndrona kai gungiuma undu wi ukawikare haria muhecimu akiragwo acokire iga atiriri ithuĩ nĩ ithuĩ tũĩ haro muno ũguo nĩguo aigire atĩ ithuĩ nĩ ithuĩ tũĩ haro muno na andũ hatirĩ mũndũ wahutia muhecimu akiragwo tondũ othe nĩ kũmũkaba mekũmũkabagira jeshi ĩyo nĩ kũmũkaba ya mũkabĩra no moka mahũraga ngari cia Gachagua mahũraga cia tongoria yangĩ cia hunjia othe arĩa othe maima na ngari matihanangia nĩ meka uru muno no thakame ĩyo no makariha na itĩ ciothe matwara nginya family hathara tondũ itĩ ta 200 kana 300 ciothe ciatuo tarĩ plastic tarĩ gũtangĩka ciatinangio ciothe koguo targetio na yuma ateti yuma mundu gwitwo Rigathi hau niho rũĩ rũkirĩire tondũ gũkũ kũngĩ matikwaragia no hingo ĩrĩa rĩu gwakuhĩrĩria atĩ Gachagua hakuhĩ kũneo guoka rĩu mũndũ mwambi kuga kanegene wona gĩtĩ kĩmwe igũrũ warigwo kai kaima na igũrũ wona kĩngĩ igũrũ warigwo ciuma nako kũrora mau mahiga mau cuma ĩracomorwo guo hema-ini akageria kũringwo nayo ũguo akegita ũguo bodyguard yake ogoka akaigĩrĩrwo ya ng'ong'o akigũire nĩ gũtegwo ategirwo Gachagua athiĩ agwa ngari-inĩ na akĩgeria gũtegwo rĩu nĩ haha bodyguard rĩu ehera tondũ nĩ aigĩrĩrwo cuma ya mũgongo na nĩ cuma ya hema tiga cuma ka D8 kana D10 cuma ya hema rĩu bodyguard amba kuga atĩ mbia ũtige niĩ ngĩthara muoyo wakwa Gachagua ringa thĩ ngari yake ndĩngĩhingũka riu ageria kuikio ngari-inĩ ĩno ĩngĩ na ndaraikio ke hivi araikio akiamukagira mahiga na ndotono wi urakora mundu haha uramuona na gĩbindo uramuona na nginya na cuma ukarigwa kurutĩte ku uramuona mundu na kanyundo ukarigwa kurutĩte ku kanyundo kumbe undu uyu ni undu uma mubange no thakame yo no makariha iyo no makariha maimagaria ngari icio nginya na kuria barabara-inĩ maimagaria ngari icio nginya barabara-inĩ matiracitigira haha ni kwenja ngie ndrona ngari ihiga rĩa
kana eni riraigio ngari ikamomoka matigira nginya ne mamakinyia bara-ini ciathi cihuritwo kiate ni undu wa by the way ni undu uraka ati ni undu ugubangitwo wega ni kaundu karoka tu kamomorete horo uyu na nie nyoni atiriri ni woni wakwa ndona atiriri horo uyu tirigia ya guku chini kaundu ni horo nie ndirona umite iguru kuma thirikari ni haria iguru tandu ona korwo no MP mundu ucio onoko ni anyita itemi ndangihota gubanga strategy no na strategy ihoyoka tandu gogo ikirite wega oriri kurorete riu atongoria anene hau ni hoho yaimira mundu ubwa ambi gutuhoka kiundu kumbe kiundu kiu nikio kirituhoka maundu kuma na hau wanegete kimwe igiri ithatu inya wona iguru nginya matu nauge itene cio cikuraga ni sawa na tondu menya video yaku ni gutrend muno kurigana na uria waria na kurigana na uria werethera no nyende wariria tetio haha by the video ino igitrend uguo umere ungienda kwariria thirikari ya William Ruto umere atia ni ngienda kwariria thirikari atiriri mundu kiria handaga no kio agethaga tha ici no uhande miaka tha ici turi no miaka 20 niguo ukagetha kindu kiriku kindu kiu koguo na andu aria marabanga uhoro uyu thakame yo tiri ucio wagucia thakame yo ni kuhanda na mbura ni njui no ikura na no he kiria gigukura na kiria gigukura andu acio noguo mageko imagine mathiko ma muthini imagine ithanduku riratigwo ri wika ukarigwo ati riu ni ariku meguthi guthikana ithiru ena mathi guthika mwiri wao andu hanini andu atare nginya ngari ya hasi imagine nginya matatu yuma haria bara-ini riu mwene guthie kwirwo atia ni ateti no ndimeiri atiriri ni tuthake politics politics yani citari na ni citari na haro ni tuthake politics fair tutiga ni politics machua cia kanua cia teti cia ciugo na ciugo no ti uhoro wa ndotono migwe nginya na tunyundo urakionera tunyundo ri guku uguo ukona mundu ena etagwo star ukona mundu ena gibindo ukona mundu ena ihiga ukona mundu nginya na data no karigo atiriri ndoto we no ndumiwe nginya ritwa ateti ona tugithaka siasa ti horo ucio kai uria we iguru ni arona tandu thakame yo yeka ati urakigita ihiga ugithi kwigita riri ukaigua riri ringi ni ona akiri kuhonoka wa mundu ahonoka ino njeiri ateti mathake politics kiria fair na ni kiuga maritwa makwa nigetha na ninge coke naria ngetirendi njitagwo Mara wa Wanjiko kuma ndeia thigio boroti guku Limuru niguo na pole sana ona ithue andiki a mohoro tutiuma handu hega tondu ni guikurukite nginya kuria kienda ndacokithio ihenya nake mwandiki wa mohoro uria wageri kundetera na haria kienda nake agũithio thina atunyo nginya thimu na ndakorwo ngiana namba yake hau uguo na ndamya andu megukorwo makimusupport na kuria na andu nginya matunyo nginya ibeti niguo he mutumia murata wakwa bado ukira njira ni murumiru wa Paxson TV na ni atunyo nake nginya gibeti ona ni munyaka wainuka na kamera ona ino microphone ni kumiagite gwiciria kumioete ri nake no murumiru wa Paxson TV amenya ni yakwa ndera thank you muno andu acio maingi tandu ora andu nie gwiciria ni andu ta 10 kumbe ni atutaigana kana ni andu ta magana meri ni andu aingi maimaku ti ati ni andu anini sawa thank you muno kwandikagire tutugeithio twire witagwo atia na twire gwathia atia we nie njetagwo John Tesuzi boy na ngukite guthika shabiki mwenzangu twarakire shabiki na kiundu kiria ndona ni kiundu gitanangenia kiundu kaundu kau kaimira o riria muhecimiwa Kiragu erirwo ikare hema-ini yake na agaguikara hema-ini iyo agiikarire haria atongoria aria angi meguikarite haria Rigiji na hecimiwa acio angi meguikarite nowe athura ikare haria he kanitha nigetha tona handu guikarite he mwanake aiga turameki sure Rigiji ndekwari guku na manji gucongoira na mutumia maima thutha wakwa nake kimwiraga amwira ni turite ngiri already koguo muhecimiwa Kiragu uguo reka hinya ucio urahuthira kuhaya andu na kuhaya guns icio kuhaite na nuona we acio othe mora we nowe watigwo kiharo to ni ukumenyete ni we ugubangite na nikio regire guikara haria atongoria aria angi mekuhuragwo meguikarite we watigwo kiharo koguo ni undu ugubangite na reke ngwire energy urahuthira kuhana tari ku manipulate andu tona tutinathika shabiki uria tukwirigiriria tuguthika Erastus ni arehete ritwa ne gubatara gitio athikwo ni andu matakinyete muhurage ngina ngari ya haci kogakuo na kiungikua wekiragu ona indu gakuona haci icio ona kana gakorwe ugakuona haci icio ni twaconoka mundu to hathara iria yathi guku 80
ite makihuranaga na matumbe mau mungi tureheire turia tumahotu koguo mwecirie muno na ithuĩ youths tutigai kuhuthirwo tugiei mitwe tutige kuhuthirwo to mundu riria gukune magana meri ukio guthio ri ungi ungikorwo ni tariu ungikorwo ni mundu wanyu ona taringi egukite no wende gugekirwo uguo mwecirie muno tuthake politics cio gima na muhe mundu to ruru rũĩ rwa Gachagua rũĩ rũrũ ni muiyuro uyu ndungihingirika uguo kirago urenda kuhingiriria na kiratu rũĩ rũrũ rũkite na gukua so politics icio urathaka kirago ni hatuke ni ihinda gukombora andu na rikorwo hinya ucio wothe wa uroreria bara akamirithu Jeremia Gitauhe gabara gaturakagia andu na rikorwo mbia icio kuhete anaki acio ni andu acio ukwika ati itezi ni ya mekuriha ici cia inangwo guku ni wagirirwo thake politics na maturity iho ya kwa kuhuthira andu na rikorwo ni wira ugituhete utiga kuhuthira anake kuriha na megwivangite muno andu acio to maima thutha wa hema yangi maima bara to ni mekwirigagirira Rigiji guthi kurugama bara aima kiharo hau niho riu ningi niho megwivangite muno hau to niho ngina maima na mahiga kirago tuthake politics cia no gima na to kuma wa vote yes kuria bunge nduri wacoka ground ino ni ndenderu muno umithio nawe na ugi na urutire andu akia Limuru wira sawa mwirori gukiambiriria mwira Jareth na mutumia ucio gukiambiriria uguo atungatiri mauma guku na ni makorirwo makiuga ati tondu ni ngiuma guku makorirwo makiuga atiriri kungikorwo kwina thayo igongona riria mathiko no ririkirire wega na tondu handi na muhunjia umwe ri ni gwenda onake atugeithie atwire nake uria onire gwathie na mbere tugeithie twire witagwo atia njitagwo mutungatiri Mwathi na kando na gukorwo ngitungata ndirio director wa Kirere Youth Organization njuge ni uhoro wa kieha na ni uhoro ri na ruo kuona ati atongoria no mabange njama ya guka guthararia mathiko ta maya ma mwanake urendete thayo mwanake utarari na uru na mundu na kuona murigo uria aciari a mwanake o menaguo ati uyu ni mwiri mekumagaragia na mwanake uri ungi urakigerete ngereno nake akiri njera ni uhoro ri kieha njuge ni gwathie hathara nene muno na nyambe njuge kuri aria magurario ne tondu ni kwagurario andu aingi muno nginya andu a family ni magurario ndimendithirie kuhona kwa na ihenya ungiumira haria bara ni ukuona thakame yo itikite thakame yo ti ya mbori kana ya nyamu ni thakame ya andu na njuge ni uhoro ri kieha ngari ni ciagurario ite ni ciathukangio na to ngari tu o cia heshimiwa ciathukio na ta yakwa ni mwe iria ciahurwo koguo njuge andu acio na andu megugitumitwo makiumithia andu othe thayo no muno makiria njuge ati mundu uri gutanyitwo muno ni deputy president Rigathi wa Gachagua no gutanyitwo tondu na hemeria yamba kurutanio ni yake na anake aya aria meka ngerewe no matima tu o anake mokite uguo megukite mebangite maima na mabanga maima na mathanwa maima na nyundo na maima na mahiga ona matari maguku mahiga maguku namo na nimo mako magitharikira ngari icio guthii uguo nginya bara-ini na mundu uri gutagitetwo muno kana uri ukuroragwo muno ni Rigathi wa Gachagua na nie njuge no ndihoe afisa ogiteri metikire guthuthuria ndeto eno yahanika o riri Rigathi wa Gachagua arehereirio thigari ciake cia kumugitira ungirora hindi Rigathi wa Gachagua kumagira haha mahura nginya bodyguard na mekumahuraga na miti ino ya na cuma ici cia hema nginya kundu His Excellency Rigathi wa Gachagua gwathi ni uhoro ikenda utwirio muno tondu ti jama nini na ndikahuthio to ria ati furugu ciumagira iyo yuma jama ya kweheria kana ya kuraga Rigathi wa Gachagua no Ngai ni mwega ni amugitira na turehoka akiri safe hari ari tondu no ngirona taru ngari yake ri okire nayo ni were ni amitiga ti uhoro uma wa ithako no ndihoya na keitu ni tutige igwitikira gutumirwo ni undu wa ciringi 200 ka ciringi 500 tuke tufuruge na tuke tuthukia ni tondu ana siasa ona matutumira o ni moaine no ithuĩ tugutigwo guku na mathina maitu na andu maheana itio na katiba itu ni itikiritie uhoro wa kwaria twita kanitha ni twakumithia ndeto iyo na ingihoya ndikanoneke hindi ingi asante sawa thank you very much haya uko githania hawo guo ngiaria ndurege Njĩtagwo Jane Muthoni kuma itura ria Nyambare na ngũkĩte ndĩhũka gũkũ no rũcinĩ rĩ nĩnguga kĩrago nĩokire na arĩhana aheana ahenjenzi o mũndũ 200 na ciana ciaheo 100 gwatuĩka rĩrĩa Rigathi egũtua kwaria rĩ marute bunjo
riu ona ni nyuma ho wa kuria no nie ne ngugite nguria na ndikuruta bunjo uguo meka jenzi uguo mweka mutinatukenia mungieka gitio kwi munene wanyu mungia heo mbeca icio na mucoke mweke atia mutikahingie uria kumwirite kana onoko ni ukumenya ni ukuria urie na ndukarute bunjo yani ndukarute bunjo ona muhe uria mukui gitio riu no nyende kumenya ati mbeca icio cikuheanagirwo ku cikuheanagirwo haria kianda wa haha kuma mathiko hau kianda sawa sawa uguo niguo maundu makiana mwiroreri na ungitu kwa rufathi niho ciambiriirie kwa rufathi sawa sawa uguo niguo maundu makihana mwiroreri na ni ukwenda kuongerera kaundu kianyogere ndagika mwetu ni hakwa ni ngucokia njuge atiriri anake acio meka maundu mau ri mundu haria ariinuka kwao kana haria ariikara thi athie ambe ekire uguo ecirie ni atie gwikaga ni undu wa ciringi ringi 500 tondu ko wi mundu mugi na nikio Ngai atuheire hakiri waheo 500 toya 500 ikie muhuko no coke uge nie ni ndaruta wira reke nyinoke gwakwa ngarie mutu tondu riri 500 no waheo nuoka no wafuruga igongona riene nuoka no wathukangia giti kiene no wathukangia ngari yene no icio 500 ri kuma ria waciarirwo ri nima nicio turite urite tigagai Gen Z tondu mu Gen Z tigagai kuhuthirwo ni andu itikirai mundu oka nima ni arenda kumuhe mbia niguo mohote kutharari maundu mene oya mbia uinuke kwanyu thio karute wira uria wagirire tiga kuoya mbia ucihuthire uthi wanange indo he mutumia gwenda aria ha kigo kimuto ni ngumuonete haria mbere tugeithie tu ndaike imwe tu twire witagwo atia na ni kuguonete haria mbere nginya gutari kurathuka hindi gukiuma kwigega ni njitagwo Mirika kuma kure itura ria Mai Mahiu na ngukite guku ni tondu wa Erastus eta murata wakwa na njuge ndaigua uru muno ni tondu wa maundu macio makoro magithie na mbere ni tondu igongona o kiambiriria riuma riega no riria ateti matua kwaria niguo maundu maya mothe mathuka tuge ithuĩ enyewe twi haha tutiwe Erastus athikwo ku kana athikwo atia tondu tutinahota gukorwo tugithie kumuthika ona tutinaikia tiri akuri no aria megukinyite no magiko magithia tungatiri maria ika na nie no njugire ndina ruo runene muno ni family yo maundu maria yakorwo ikigerera na he brother yake wakorwo akirira na kiriro kinene muno njuge acio meka uguo maithori mau matikurira na no nginyirie hau gwathi atia thutha wa gicanja kumira ri mwire guthire atia tondu ni ndinacoka kuona ringi ona nie menyire mwire ni guthii urathie hindi no nguraga tondu nie ni njurire ona handbag yakwa ni ona ni atuika mikwa tondu ona gitigi giikio ni gukumirira nie ndakumirira yani ndinamenya ona ni uria gwathie sawa thank you muno ugu niguo mundu makiana mwirori wa Pakistan TV na no nyende moni nginya mwena uyu gukihana hanini gitugeithio ni muthuri wi haha uguo maritwa makwa njitagwo Murungaro wa Kamiti kana Bishop Murungaro na muthenya wa muthi ni ndirenda gukondem giko kiria gikwo guku Ngarari gari Muru ni tondu ithuĩ ta andu a Ngai ni turenda kuhinga siasa tuhinge siasa gwikagwo mathiko-ini turekererie family ikaheagwo thayo ikarekwo ithike mundu wao na thayo giko kiria tuona muthenya ho muthi ni giatihia ngoro citu ni twoya mwiri as we speak na ni twoya twauthika na thaici turaria na inyui ni mahua marahandwo haria no reke inde mwiri andu itu a Mount Kenya na atongoria itu ndamwaririe ta ndungata cia Ngai reke itukorwo twi kindu kimwe na turege siasa mathiko-ini mundu ri wenda siasa reke agathondeke kiwanja giake mugatunganaga naku tondu riu haha ri twatihia atumia tware hathara cia ite hathara cia ngari na maundu maingi muno maundu mau ta ndungata cia Ngai ni twa makodemu thina mbere ndungata sawa ndenda kwira bururi kicanjama kiria kioneka guku tuma mathiko-ini ma mwanake munini wa miaka 23 etagwo Erastus Duati gatagati-ini ka maundu maingi ni kuhunjirio na gwekwo ibada o kawaida no gwakinya mathaa ma ateti gutiramenyeka wega no waturehera gicanjama tondu tuona njukua ino ikuigitwo rigiji yanjia gukurwo na nie no ndare bururi icio cianyu ateti cigaina na kuu tigai guturehera tigai kurehe kuria kuracakayo tigai kurehe kuria kwina maithori tigai gutuongera maithori iguru ria maithori maria mangi ongoro we mutiguanite no cio
mwite kando na kumuthi mwelewane kana wike siasa ciaku utagutureherera tondu ni uru muno kiundu kiria gieko guku tutingenda ringi gikaya gucokerwo ringi ori na ni undu watumakia muno ta ndungata cia Ngai na no ngukananitie mĩario-inĩ yakwa ngoiga ni tuthikanei na tutikarehe siasa no riria umwe wao ambiria kugathiriria uria ungi kuma na yuthi tutiramenya kana kurihitwo kana ni gwituma yoka na yathukangia maundu mothe ndirenda kuga uteti ni utige kureho nyumba-ini ya Ngai uteti ni utige kureho matura-ini uteti ni utige kureho mathiko-ini kuria kwina maithori ona uteti ni utige kureho mohiki-ini ikai uteti ni wanyu na nakuu. Thank you very much. Guo hena mundu ngihana ni ekwaritie before igongona rigithia na mbere nakorwo agikumithia auga uteti utige kureho guko guo igongona rikuriega ria mathiko no na thutha wa kuga uguo ati guti na iguika tondu nona gicanjamania kira giatugeithie atwire etagwo atia gitagwo munyori wa kinyenjo wa muhuri muthuri wa wandikite ibuku ritagwo Beyond Dogma tondu Africa ni twatuirwo ngombo na ni twerorera kiundu kiria kia happen kundu guku itura riri gicagi-ini nine ndamaka muno tondu ndona bara ya muthemba ucio na ngeyuria atiriri haha niho turorete ta bururi maundu meri ni tukwaritie haria kabere twaiga maundu ma kanitha matigirwo kanitha maundu ma mathiko matigirwo mathiko uteti wa umaku tondu ucio niguo watuma maundu maya mothe maharagane handu haima na ciana hena atumia hena athuri akuru kai bururi uyu witu turorete ku ni ndamaka no nyende thirikari ya bururi uyu yani wachunguze mathuthurie gitumi kia maundu macio mahapeni tondu ni ndamaka na riu ni uria ngiuga ni family yo uguo gwekika family yo magie na thayo na Ngai mahorerie na ni ndahoya pia ni tondu wa hihi mundu wothe wahutio ni nginya guthone ihiga kana ni ekwatia ni turahoya a quick recovery. mbere ni ukwaritie na hii no nyenda kumenya kana hiwe ni ukuiguite riki kana kwina fununu ati kana kwina andu mekuheagwo ringi mbeca tondu igwa ati andu makiuga kwina mbeca cikuheanagwo riu koni ni nguiguite fununu ri nona haria nguikarite haria mbere ndingigukite mathiko maya kana ndingigwikarite haria mbere ikoni ngukiguite fununu ni ndioi na ndikuiguite horo wa fununu sawa haya sawa thengi muno ugu niguo maundu makihana timocariri hau merie kaundu o ucio atuka ni waruta gicanjama kiu ri ni kwi kaundu ni erirwo aririe hau no ndoke kwariria kundu kuriku ndoke kwariria kundu guku twimocari ni njitagwo wa Rwa Digital twimocari mathaa ma rucini ri mundu ucio atuka wathari mucemanio uyu ri o rucini twimocari ni akurute kakangahia kauma ho kidogo na gwatuka ndagathi kwariria mathiko-ini aririe hau arikirie hau na nikio ni riria arutirwo haria airo ikare haria thini aregire nikio kuona kwina gavuru andu magigania haria kauma na kurufu hau kauma hau nikio igwa matita mekuma gokona iyo na ni hakwa gwa ni undu muritu muno ni undu wa ndura muno ni undu wa ndura muno sawa thengi muno ugu niguo maundu makihana iketurikiria hau mwirori gwenda tu monie muhuri wa mbica mo uke tu na ni ukanie na ni tu monie ori mbica ihana ya ite iria ciakorwo cikiuna guku uguo na ongerera nginya mwena uria ici ni imwe cia ite iria ciakorwo cikiunangwo na ni ndeto ina kiha muno ngira nginya hama haria mundu kiogene tarigijie guikarite hama-ini ire muno ni ngaukite hau uguo na niyo yakorwo ikingauranio na ni wakigwa nginya mundu kiogene tarigiji onake ahonoka ciarira tono akigwa nginya ni agoire na uma nginya rungu wa ngari na ongerora nginya ite ici nicio ite iria ciakorwo cigitigara ugu niguo maundu makihana mwiroreri ugu niguo maundu makihana ici ni imwe cia ite iria ciakorwo cigitigara na icio ingi ciathie cigiteanga nginya na ku barabara-ini na ugu niguo maundu makihana ndigwiciria ndi na undu ungikorwo ngiongerera na Hadina Paxson TV no guthina mbere kumumenyithia uria maundu makihana kana uria maundu marako makiumire muthenya wa muthi na tugagikumithia giko kiu giakorwo kihaneka guku kundu gukikaine ta Limuru na o ringi kumenyithia ati kwina andu makorwo makigurario tariu nginya haria barabara hena thakame itikagite hau guku thiini kwina kundu rona tuthakame uguo koguo ni ndeto ina kiha muno kuri andu maiyo indo ciao mundu oikaine ta Kikuyu Nation akikonera ya Kikuyu Nation TikTok ni akorwo kiiwo kamera ciake ni akorwo kiiwo thimu ciake ndari na thimu koguo njuge ni ndeto ina kiha muno na ni nguheanite namba yake uguo na ngwihoka ni mukorwo muginya mukimunyitire ahote gucokia thimu na kamera ciake Hadina Paxson TV kuma gukundu kikine tari Muru ni njitagwo Paxson Shege kana Hadina Kikuyu Star TV ni njitagwo Paxson Shege wa Gunya. Thank you. Sawa.